Thina wa mai gicigo-ini giki kia Mwea ni uratanywo gukinya muthia thutha wa ndemu ino yathiva gwakwo naguo urimi wa mucere uthereme makiria. Thirikari nene ya bururi ni inyitanire na bururi wa Japan niguo gukinyaniria kiroto giki. Muradi uyu wa Mwea uria urenda kwambire turenda wambiririe mweri uyu ni muradi uguteithia kuongerera migunda iria ukorwo ikirimwe mucere. Akiaria riria agucerete thikimu-ini ino ya Mwea, mwandiki mukaru wa mai na urimi wamo Patrick Duati augite muvango uyu wa waki wa ndemu ukwambiriria mweri-ini uyu turi. Kuhoka ati ithuĩ Kenya ni tukuona mwerekeo mweru na tuone uria mangiongerera mbeca ta ici cia miradi teno wetha tukurie bururi. Aikari a gicigo giki nao mari na gikeno kinene ni uthii uyu wa na mbere. Tuli andu akenu ithuĩ ta tarimia mucere thiini wa Mwea Irrigation Scheme tondu bwana PS ni oka na ni arikia gutweretha wega biu mweri ukithira ni ukorwo ari ni meuka kurikia kuri handu na meke kindu gito road breaking nigetha arimi othe maheane nafasi nigetha mwaka wa ndamu ambiririe. Ndagikeno kwina shortage ya mai ona ongirora rũĩ rũrũ ruratwara mai kwina mai manini muno na marategemea guku Thiba Ward mwena wa Mumu na kuria Njuakari mwena wa Sumbiri. Kwoguo no twende ndemu yo ya Kango na nundu andu aria maraheanaga migunda ni marikite gu compensate. Kwoguo no turie mambiririe wira immediately. Ndemu ino yarikia gwakwo ni kuhota kuiga mai makiria ma lita bilioni 11 undu uria ukuhotithia kugaciria urimi wa mucere icigo-ini itiganite mwena ucio. Mwona ndamu yarikia gwakwa ni tuguteithika tondu thina wa mai ni gukorwo wathira. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina.